Thirikari nene kuhitukira ministry ya mathaako ni tanyite gwaka kĩhaaro kĩnene kĩrĩ na ikĩro cia igũrũ kaunti-inĩ ya mUrang'a. Kĩranĩro gĩkĩ kĩrutĩtwo nĩ CAS wa mathaako Zack Kinuthia ũrĩa ugĩte makĩria ma iharo 10 nĩ igũkorwo igĩakwo guothe bũrũri-inĩ. Iharo icio cirakwo 10 nĩ iharo international standard, FIFA friendly. Ati no thakĩrwo igwe kawĩmoge ka igũrũ, no ũringe mũbira ũtagũkuonjia, goals no cirutwo cikĩeheragio kũringana na kũratengerera makĩria mũno gũcorwo. Ati andũ no mateng'agĩrĩre gũkũ kwaira kana gũtarĩ kuru, kĩharo gĩkorwo kĩna standard that are international. Oho Zack augĩte ministry ya mathaako nirongoreirie gũtambia ũgendi kũhĩtũkĩra mathaako, haha akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kwambatĩria ũtonga wa bũrũri. Nĩ atĩ mathako ti ithako, mathako nĩ wĩra, mathako nĩ economy, mathako nĩ tourism. Atĩ we no ũthiĩ gũthakĩra kũndũ ta Rift Valley, ũthiĩ wone kũrĩa kĩharo kĩrĩa gĩetirwo 64 stadium kũrĩa wĩyathi wethagĩrwo, no ũingĩre mĩtitũ ya Band Forest wĩone kũrĩa gĩkũũ gitũ gĩikaraga, wakorwo nĩ andũ acio maumĩte na kũu Kalenjin no moke gũkũ. Ũndũ ũyũ nĩ ũkenereirwo amu mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire athaki matũũra-inĩ nĩ wagi wa iharo njega cia kũnorera na gũkũria iheo ciao. Oho mathako nĩ monekete makĩnyita itemi inene harĩ gũthara andũ ethĩ kuma mawaganu-inĩ na ũhũthĩri wa ndawa na njohi njĩkĩrĩre mũkana. Gĩkũyũ kiugaga ĩtegagwo na kĩrĩa ĩrĩaga. Mwana wa kahĩĩ nĩ endete mũbira mũno. Mũbira o wothe wa volleyball, wa football, koguo mĩbira ĩyo ĩngĩrehwo kaingĩ thĩinĩ wa matũũra maitũ nĩ tũkũhota kũhĩtana na bangi tondu ciana citũ nĩ ciorĩire drugs nĩ mũno. Tondu maita maingĩ tũthakaga wa gũ-sponsor. Na tũngĩona andũ mũndũ ũrerutĩra gũ-sponsor no tũkene mũno. Na andũ matige kũnyua mũno tondu andũ mbeũ njĩthĩ nyuĩte njohi mũno. Na andũ magĩthaka mũbira matingĩona kanya ga gũthiĩ kũnyua. Nĩ tondu wa economy ĩrĩa ĩrathire andũ mena depression cia mĩthemba. Na one way ya kũnyihia kana kwarĩria atumia aitũ na kũmacokanĩrĩria nĩ ũhoro wa mĩthako. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũ-promise atumia a Kenya ona mũbira wa atumia nĩ ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya mUrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.